gituike igongona ria kurathima ritwa riaku reke micie ihone baba ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen hallelujah riu reke ngwire he ongi ndiracemanirie nake aranjira atiriri ati eroragira akoya noti na ni muhunjia riu ati ndatira agithinika athi kuhunjia andu ucio ni atumekire augaga number 1 cio twamuhe content no wega number ni wega reke ori irathi kunene niguo wega niguo so oyaga akandika ciothe akauga number 1 number 2 ndenda riri uhingure riri o tugithiaga uhingure kiambiriria Genesis niguo 18 18 ni ndenda ni tuguthoma 1 no ndukambe guthoma ni tuguthoma twakinya hau twambirie na turauga atiri niki kiraria kiria kingi koguo ona tukiambiriria hau ri nima ni kuga turauga because they are not okay hena gathina ka fulani na ni karani ndi kumenywa atiriri niki kiu kiraria kiria kingi na no nginya tucoke haria kiambiriria tondu maita maingi mundu endaga kumenya atiriri twambiririe ha na no wambiririe na niki giatumire ambiririe na tondu andu ri riu mareka maundu uria marenda mate kumenya kihumo ni wega muno mundu gucoka haria kumenya atiriri nita gutwarithia motorbike tora twarithia bicycle itingitwarana tondu he kiria gikuria kiria kingi tondu itingitwarana no nginya uthomi umenye atiriri ino irauga atia gutwarithia no ri ndiranindi ki so muthi ndenda tucoke twambe ndagika igiriri twambe tucoke hari uguo cross-ini tuge atiriri mutharava-ini ri Jesu ni gutukwirira atukwiriire na atukwirira ri agituohera tukioherwo mehia maitu ni mutharava utumaga tuoherwo koguo mundu acokaga haria mutharava-ini kuhera na Ngai na gwitikira Jesu niguo uhonoke wambiririe giikaro gia gutwarana na Jesu uria kwagiriire niguo so cross iyo ri mutharava uratuonia sacrifice kwirutira kwiheana utari undu wetigirie kwima utari kindu wetigirio na kenini ugeka atia ukerutira ugeka ukeyamba ukauga ndeneana kweyamba ndeneana ukeyamba mutharaviri uka ndeneana gutire kindu na kimwe ndaka atia ndatigia na akauga atiriri na ni arikia akiugire it is finished ati ni arikia uria ukire gwika ri akiuga ni arikia tucoke riu tuke riri ha marriage tuone ati Paulo akiandika uhoro wa marriage ri tucokirie mutharava akiuga atiriri ati athuri endai atumia anyu underline athuri bold and underline athuri akiuga athuri endai atumia anyu otoria Kristo endete kanitha wake nginya agakwirira kanitha wake ni kwenda koguo athuri mumenye atiri mucoke haria niwe ni hagweka atia kwirutira ni sacrifice uririkane atiriri athuri by nature ni meendete kwenda gukorwo riri kinya ni makoragwo selfish wa muthuri arorwara no na tikurwara ni homa anyito ni homa na ririkane atiriri we na homa ri ona gututwekaga ta we na homa tondu no nginya urute wira uria wagirwo ni kurutwo muthuri arogia kahoma nyumba yothe ni kumenya ati ti kwega mwambe murutanie joina rukungu you know agutinda hau na lemon na tumai na agithuthagirwo tondu ki ni ahotekaga no muthuri by nature ni mwendi ni mwendi okay na nikio twacokirio haria mutharava-ini ni Paulo ni undu riri marriage ni ya kwirutira yani ti uria urenda gwika ni uria wagiriire ni gwika na githugu no tugenete tauro na it's not about you no reke ngwire kihiko na ni hondu kiria kingiri ni ati andu maraingira na plan ya kiria maraka kuoya no urariganirwo ati kihiko ri ni gia kiria urarehe ni kuheana
kwirutira kuheana. So athuri nio mambirie kwirwo mambererie tiga uguo Ngai ri atwaranire na muthuri uria ombire mbere, ambirire na muthuri akimuonia kiria giothe arenda eke, akimuonia kiria giothe arenda, na nikio ndenda riri twambiririe hau tumenye atiriri Ngai ri uria eranire ri ni atia, tondu augire ati ndenda wike atia umenyerere, na riu ni twakiambiriria riu twambiririe ati Ngai erire muthuri atiriri ni arenda ki tathie riri ona ti haria ngwirire uguthie Genesis 2:15 2:15 tathomera hau ikauga atiriri Jehova Ngai akioya mundu ucio ombite akimuiga mugunda-ini ucio wa Edeni aurimage na aumenyagirire. Ni wanyita kindu kimwe muthuri ambirie kuheo niki kumenyerera, ku protect, kumenyerera. Muthuri agirwo ni amenyerere mutumia wake muno, tondu kiu nikio kiheo waheirwo ni Mwathani uguo, wambe ukimenyerere biu. Mwathani amuneire amenyerere mugunda, amenyerere erutire, amenye kuvaririra, amenye guthondeka kuhanda, amenye guthondeka indo, agicoka kimunengerera mutumia niguo amenye kumumenyerera. Twi hamwe muno, turanyitana ni twanjiriria wega tondu muthuri ri atangicoka haria ha ati mutumia ni agirwo ni kumenyererwo, maundu ni maguthuka. Muthuri ri ni ukunjuria, muthuri ri aheirwo kindu gitagwo maso, ici cietagwo atia na Gikuyu icoka maso. Muthuri ona aiga no kanini biu, mwiri ni munini, icoka ri niki ni nene, tondu muthuri ucio ri aheirwo ena kiuga gia gu protect, ati muthuri ona mwiri wi munini still no a protect mutumia ucio, tondu kiu nikio Ngai amwakire gwika a protect. Amenyerere. Ni ndakenera twa ni ndrona ugika uguo ni heka undu marikanie kaundu kana mirari wa Kameme TV turathie na ni hindi twanjiriria twamba muthingi witu turoria niki kiraria kiria kingi thiini wa kihiko no tuguo Reverend Kathi agwa no nginya twambe tucoke baranginyo haria kihumo undu uyu waumanire ko tuguo twira tucoke he mutharaba na muthuri akirwo ende mutumia toria Jesu endete kanitha no tuguthi na mbe na gukorwo tugikiaria na ririkana rungunaigeria 300,000 Kenyan shillings haria thiini wa M-Pesa paybill ni 570 31 account ni mkwandika kiugo jaza na gwikira shiringi ciaku 99 na nigukunengeria 300,000 Kenyan shillings 570 31 account name kiugo ni jaza na gwikira shiringi ciaku 99 na nigukunengeria 300,000 Kenyan shillings kahinda gatari kuraihu nigetha ukorwo wi muhotani witu either wa gatatu kana wa kana haria hothe uri no uhote gukorwo ukiri na mweke ucio. Tugathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ wewe na kiuria gyaku no twandikire page yakwa ya Agnes Nonsizi kwa Reverend Kathi KIUNA nigetha tukorwo tugigucokeria kahinda gatari kuraya. Twi hau ri ni ukwira gutwarithia kana njuri ogwe ndakuria no urie no uria no gutwarithia nikio tondu waheana muthigo ni kugitira na kumenyerera ri nikio hi ahananagio na Ngai eni na Kristo tondu riri ni agirio ni kumenyera Ngai ri ithe ndamenyagirira kanitha wake na ni endete kanitha wake na ngoro imwe. Jesu nikio akwiriire kanitha wake. Muthuri agirio ni gukorwo ati ndangitikira na ni nguka hau ne haria ngwirire ni uguthoma ri ni nguka hau ati ndangitikira kindu kihutie mutumia ucio. So agirio ni kumenya ati kwirutira no nginya niguo ki maundu maya marathukio micii-ini ri matige. Muthuri aheirwo erirwo ati ni Ngai ati niwe ku name maundu mothe, niwe kumahe maritwa. Akiambia akirwo atiriri nyamu akonio akamiheretwa na kirieta Ngai ndacenjagia ogweta tondu Ngai amuhete ugi ucio wa Ngai ati kiria giothe name no haria ndenda turugamire ni atiriri ati ginya mutumia ti Ngai wa munemire. Haiya kiambiriria ri ithatu ri muhari wa twendi ri muhari wa twendi kiambiriria ithatu muhari wa twendi no waheire ibaritwa reke ngwire Ngai erire uyu muthuri kinya ritwa ria mutumia niwe kuma nario
nĩ wanyita ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ atĩ Adamu rĩ nĩ wona Adamu rĩ agĩta mũtumia wake Eve. Koguo ona rĩtwa rĩ nĩwe wekire atĩa wahire mũtumia ũcio nĩwe nĩkĩ tondũ kĩhibru rĩ kĩratuonia atĩrĩrĩ kĩrĩa weta gĩkoragwo gĩgĩaku. Wanemu kĩndũ koguo erirwo anemu nyamũ ciothe tondũ Ngai endaga akorwo nĩwe wĩ responsible, nĩwe wĩ in charge, ena authority. Nĩkĩo ona kana nĩ lion kana nĩ kĩ mũndũ gũtirĩ nyamũ ĩtetigĩrĩte mũndũ tondũ mũndũ akirwo akorwo nĩwe ũrateki dominion, nĩwe leader. Nĩwe nĩkĩ nĩ ũndũ nĩwe wanemire, wanemu ĩgakorwo kĩ ĩgakorwo. So Ngai arekire mũthuri anemu Eve nĩguo mũthuri ũyũ amenye Eve nĩ responsibility yake. Nĩ wanyita rĩu hau mũthuri no nginya amenye mũtumia ũcio nĩ responsibility yaku, mũtumia ũcio aparara, mũtumia ũcio aga, mũtumia ũcio ahana funny, umenye nĩ ũroneka nĩwe tondũ responsibility yake nĩ yaku. Nĩ hinya mũno reke na marriage rĩ ti atĩ ũwe na hips atĩ niĩ ndenda kena hips ndenda kerũ ta nonsense. No amenya thikũ ici andũ maracaria rangi, andũ thikũ ici maracaria rangi atĩ no nginya kerũhe kahane nyanya ya iganjũ, no nginya kerũhe, no nginya kĩ shape rĩ shape ĩkorwo ta Coca-Cola ũguo, matirenda Fanta matirenda Fanta bottle ĩrũgamĩte ũguo, reke ngũĩ marenda kĩ marenda Coca-Cola bottle kĩ. No nĩ wamenya kũu nĩ kũnyihia kĩhiko na njĩra njũru mũno tondũ kĩhiko rĩ nona ngirathi ĩno rĩ no ngirathi ĩtarĩ maĩ rĩ no ngirathi no wamĩkĩra maĩ rĩ rĩu no ũhote gwĩka atĩa kũnyua maĩ mau no ĩhote gũgũteithia. Noguo mũndũ ahana mũndũ nĩ ta ngirathi ĩno kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ nĩkĩo kĩmataga. Andũ aingĩ maracaria nja na kĩu nĩkĩo kĩraria ihiko tondũ mũndũ arenda rĩ niĩ ndenda kerũ niĩ ndenda kĩ na Ngai rĩ Ngai nĩ ahĩtagia. So list ito hano niĩ ndenda kerũ niĩ kairũ ndirenda no menye we wakĩirwo kairũ reke ngwĩre ndĩrakwĩra mũndũ nĩ wamenya rĩu thĩna nĩ atĩ ũracagũra kĩũnyama gĩkĩ mwĩrĩ ndũracagũra na roho. Ngai ndaragũteithia we nĩwe ũreteithia rĩu ũracagũra na kĩ na ndĩrenda kena hips nene ndĩrenda kahana ũũ ndĩrenda kũgũrũ kũhana ndĩrenda kĩ kĩhana ndĩrenda kĩ rĩu ũrahikia magũrũ ũkahikia maitho. Preference no njega no ti gĩkorwo nĩyo ya mbere. Preference nĩ njega no ndĩgakorwo atĩ kĩu nĩkĩo kũrora tondũ Ngai no akuonia atĩrĩrĩ ũyũ niĩ ndahĩtũkaga call box ici phone booth na nĩ njugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ ngĩhĩtũka ũguo mũthuri wakwa akĩnyona no menye titani acaragia arĩ na arĩa acaragia nĩanjĩrire mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria arĩ na arĩa acaragia tondũ nake rĩ nĩ ecoreire nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtecoragĩra ũkona ndĩrenda kahano nĩ ecoreire. No ngĩhĩtũka rĩ Ngai akĩmwĩra ũcio nĩ mũtumia waku. Nĩ wanyita nonsisi ũmũthĩ ũyũ aturagia maru akoya moko na igũrũ akera Ngai nĩ thengio tondũ twacemania na arĩa eciragia nĩo no ecire nĩ nyina ndigana nawe hau ndĩrauga ndĩraria ũguo kuga atĩrĩrĩ nonsisi atĩ mũndũ agirwo nĩ rĩrĩ kuona ũrĩa Ngai aramũtwara tiga gwĩciria kĩnyama kĩmwĩrĩ ndĩrenda hane ũũ ndĩrenda hane ũũ ndĩrenda hane ũũ. Ngai no akwenda na Ngai aheaga mũndũ raw material wĩthondekere na nĩkĩo rĩu ndĩrenda tũrore rĩrĩ harĩa nĩ wanyita hau twĩ hamwe mũno ũheagwo raw material wĩke atĩa wĩthondekere. Rĩu thoma harĩa ngwĩririo thome Genesis 18 wambĩrĩrie verse 1 ume 1 ũthiĩ 9. Haya wanĩka uga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe Jehova nĩ oimĩrĩire Ibrahimu rĩrĩa aikarĩte mũromo-inĩ wa hema yake ta rũgama atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ oimĩrĩire Ibrahimu aikarĩte ha mũromo-inĩ
entrance good muromo-ini hau niho ndenda wambe urugame muromo-ini aikarite ha muromo-ini niho aikarite iguikara thie verse 9 aya digana hau eguo digana na hau nitwakinya nitwarikia haya kenda igaiga atiriri marikia kuria makimuria atiri Sara mutumia waku ariku Ibrahimu akimacokeria atiri ari kuria hema-ini thiini muthuri aikarite ha ja muromo-ini na muromo-ini ni ta kihingo muthuri aikarite kihingo-ini mutumia aikarite thiini no wanyita riu nitwambirie kwaria nikio njukire tutikwanjetie niguo hau ri ni introduction riu nitwambiririe riu kwaria tondu riri noigua muthuri aikarite ha aikarite kihingo-ini mundu aikaraga kihingo-ini niki tondu no ngithoma Bible wone at the gate niho macira matuagirwo at the gate niguo maundu mekaga riu muthuri aikarite kihingo-ini tondu niwe protector wa kugitira na niho twambiriirie kuga ati muthuri akirwe atia agitire na ithe nduthomire oguo Genesis akirwo niguo agitire amenyerere avaririre no nyita riu ri muthuri no nginya amenye ati niwe protector wa mutumia wake kuma attack tondu attack ni ciukaga na ciukaga na njira nyingi muthuri no nginya akorwo niwe wa mbere kurugama hau kuga atiriri haha ni kanya mwana wa ciana ciakwa na mutumia wakwa matingihutika no nginya wambe uhutie twacoka mutharava-ini ungikamakinyira twacoka mutharava-ini ungikamakinyira uria Jesu ekire oire handu haitu niguo muthuri agirwo ni gwika kuoya handu ha mutumia kuoya handu ha ciana ciake ati ni urarugama kihingo-ini akauga atiriri guku mutikuingira no wanyita kugitira na turi hau ri nda twari horo wa muromo-ini ri no ikorwo physical tugaga literal na no ikorwo ni thini bado wa kiroho ni kiroho na ni tugukinya hau ni tuguthoma riu kiroho tuone atiriri kiroho ri ni atia riu haha turauga una physical na kiroho no wanyita haya unjire atiriri tanjira atiriri we mwitoro ri mwitoro muthuri na mutumia ri muthuri akomaga mwena uriku aigwa ndukoma muromo-ini kana ni arokira tene kana ndarokira tene agirwo ni gukoma muromo-ini muthuri urakoma ruthingo-ini ri erage mutumia tathiurore ndacia tathiurore ndaigua kindu tathiurore ucio muthuri ndirandi mahoya tondu muthuri agirwo ni gukoma muromo-ini na aingi niguo mekaga ugakoma muromo-ini niguo kindu kingihanika niwe wa mbere gucomoka na weke atia ugitire katoto wale social media na video karathi aho girlfriend na boyfriend matiragitembea aisia nduthiuka aisia nduthi guthura gute yafatikia mutheru wa mbere kwa mundu cio nduthi aracokire muni tukibetera aramuiguira tharamuria haha ndurenda mundu oi niwe worire umeigiriria ndirasi agitiga mutumia agithi riu hau niho turauga atiriri niki kiraria kiria kingi tondu riri mundu akeyenda kinya riu kiundu takiu ati mutumia waku aratunywo iveti we urage hau na niwe wagirwo ni gutengeria andu acio kinya manyite mamenye ati we ihenya gukira nduthi ni undu wa mutumia waku no anyita Adamu ri mena Eve snake ne yoka ni ambiria kwaria na Eve ni ambiria kwira Eve itunda riri waria guguthi Adamu agirwo ni gukorwo gate-ini auge atiriri urariria mutumia kwa tau atiriri ta njira woka kwariria mutumia kwa weu ndakuhe ndagika wehere haha ndagika una itana hingura maitho ukoro thiete korwo ekire oguo ri umuthi uyu ri tutingiriaga maundu maria twikaga maundu maria mahanikaga akiri hau nake ari hau nake ona ndathire ati kumwita amwire sweetike ndari haraihu ari hau thina ni atiriri ndari ki gate-ini gate ni kumenyerera
mutumia waku na kumugitira na kumenya ati ndugwitikira kindu kimuhutie riu wetikirire nyoka yoke arie nake imuhenererie akiheneka agika maundu mothe tondu ndoire position yake. Muthuri no nginya koya position yaku. Muthuri no wagire kinya ni gukugitira na in law. Were weta mutumia ndwagirwo ni kurwaga na mami wanyu. Your mother-in-law. Mother-in-love. Mother-in-love. Ate we niwe riu murarua nake niwe muthuri niwe wagirwo ni gukugitira. Na gukugitira ni kumenya atiriri we riu niwe wake erirwo ni Ngai kuma umuthi ume kwa mami wanyu na baba wanyu uthie kwa mutumia waku mwike atia muikara exactly na kirwo position ria kuoya he mutumia. So ruto kuri topic ino kugu urona athuri ni maregerete ni meherete ihingo-ini tene katari hori hau ithe ti hoya na thina merire mapema merire rukiroko magithie hau gatari hoya na thina manire ku ika kuramenyeka amwe ni kwa meci ingi amwe ni meci aya orara mari o hau ri tokone atumia mameheretie tondu na ithu atumia tutiroka kahora we kengwire reke twambe na tutige gukinya hau twame tumenye atiriri we werirwo atia no anyita nitugokana nitukaria horo wa atumia no umuthi nitumenye atiriri werirwo atia Ngai akwirire atia akwirire umenyerere niguo umite kihingo-ini niki weri urauma niki ureherio no na wewe akiri we authority no igwa thina riu ni tacio maratengera mona mutumia agitunjwo kiveti tondu riri urauma niki we ati ni weherio no bene kegorie reve no to blame athuri yes no to blame tondu wa riri kwaga kuoya responsibility yao uria magiriro kweima na kumenya macoke haria magirwo ni gukorwo tondu reke ngwire nonsense na manama uthikiririe wega unless mutumia ni muguruki iri iranidi mathare muthuri angioya position yake wega na arugamirire mutumia ucio na muonie fiu amwendete na ngoro emwe mutumia ucio no akorirwo ni muguruki aranidi mathare ndangimweheria mutumia akwa line wega muno na muthuri riria hena muthuri areka uria agirwo ni gukorwo riria kwina authority atumia ni tuwe kurumirira na niguo ithe tiho twerekeire turauga atiriri twambiriria na riri ati we niwe kihingo ungithoma Bible by the way ri ukuona tari he David aumire ni first Samuel 30 David aumire Daudi akiuma akithie na arume othe magithie kundu na ku Philistine magithie kengwire matietiga atumia uguo magicoka ri makoire atumia ciana moirwo mahikire kuoywo ni thu na kuu guothe gugicinwo mutumia muthuri angiehera kihingo-ini ri mucio ni uharaganaga ugathuka ugakora ciana itire na mwelekeo ugakora mutumia ndoe ni atia gwika ugakora confusion tondu muthuri ni eherete riu nikio ithe kiu gitira gucokeria kiuria tondu muthuri angihera hingo ciothe ri haria authority yake yagirwo ni gukorwo ri ahinguragira ngoma mirango akamihingura biu riu ngoma okaga akaigira akiumaga uria arenda ugakora ciana itire na mwerekeo ugakora mutumia ndaramenya kana ni guthie kana ni gucoka ugakora kindu giothe ni githukanu tondu gutire mundu wa kugitira gutakire na cover gutire mundu wa kugitira. Number 2 yake riri ni ati urugamite murango-ini ri mundu onaga hanene onagira hanene ukuonera hanene ni ukuona tari uri hau uthomire ri ukorera 18 hau uthomire ri na ithe nduona atiriri kiambiriria 18 ri ati Abrahamu aikarite hau ri onire Ngai agiuka muthuri aikarite hau ri ni ahotaga kuona ugakorwo na kioneki na gutire kindu gikenagia mutumia ta muthuri we na kioneki very true reke muthuri aga kioneki ati ndaramenya ni kumurathi ndaramenya ni kimwagirwo ni gwika ndaramenya irio na iteo murio hau na ni murio hau marriage ti orere mutheri na ni wega muno andu mamenye uguo marriage to orere mo morere by the way uri na nduyaga ndaika nyingi
Nduoyaga ndagĩka nyingĩ mũtũrĩre nĩguo woyaga ndagĩka nyingĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ĩni akĩrĩ mũtũrĩre andũ makoragwo toro na party na nĩ ũtukũ nĩ toro. Nĩ toro, party nene nĩ toro. Wĩra mwarĩkia rĩ, party yothe nĩ toro. Nĩ toro. Mũcoke mũkĩre. Mũthiĩ rĩu real life, reality. Rĩu andũ aingĩ rĩ matirenda kũrora reality, mamenye atĩ haha nĩho agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Mũthuri angĩaga kĩu kĩoneki, akorwo atĩ hau nĩ arona mũciĩ ũcio nĩ ũharaganaga. So kũikara kĩhingo-inĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrona. Abraham korwo ndarĩ hau rĩ, ndangĩonire magĩcererwo. Na tarori ona rĩ, tarori ũrĩa kĩoneki gĩokire atĩ ndĩrakwĩra ahingũkire maitho akĩ-invite thĩinĩ, magĩũka makĩrugĩrwo makĩmenyererwo, tondũ Ngai atũmĩte athuri aya atatũ, makĩmenyererwo magĩtugwo magĩka atĩa, makiuma hau rĩ. Sara warugire? Sara nĩ arugire, no matiekĩrĩ ũrũmwe nĩ kũka ha Sara mete Sara arĩ kũ renti-inĩ. Ũyũ ekũ mbere mũromo-inĩ, ũyũ ekũ thĩinĩ. Onake mwarĩria rĩ, tondũ Abraham nĩ athire kwarĩria Sara maruge rĩ, athire kũ? Sara ndaumire nja, aikarire thĩinĩ agitĩirwo nĩ mũthuri ũyũ. Tarori Ngai akiuga atĩa, mwaka ũgĩthira next year at the same time ngoka na Sara nĩ agakorwo na mwana. Kinya Sara agĩtheka. Lakini yeye kuna jokes. Kuna jokes. Like how? But nĩ agĩire mwana. Nĩ agĩire Isaac. Haya, nĩ ũndũ wake mũthuri mũromo-inĩ rĩ, ona rĩ mũciĩ nĩ gũtheremaga ũgakorwo fruitful. Rĩu acio magĩire fruit ya womb, magĩciara. Amwe maragia fruit cia kĩ mawĩra, amwe maragia fruit cia kĩ kumĩra. Nĩ ũndũ wa kĩoneki. Reke ngwĩre mũthuri hau ũguo rĩ, nĩ onaga visitation, nĩ onaga rĩu nĩ kahinda na mũthuri akĩmenya kahinda karĩa mũrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo nĩ season, mwĩ season ĩrĩkũ. Nĩ wanyita mũthuri akĩmenya season ĩyo rĩ, atũmaga mũtumia no gũthekaga. Mutumia no athiaga agĩthekaga magego makonekaga marĩa matarĩ moneka. As much as kĩhiko gĩthondeketwo nĩ andũ erĩ, mũthuri nĩ araplay, mũtumia nĩ aplay part yake nene, no mũthuri nĩ aroneka nĩ araplay part nene mũno. Ũcio nĩwe tondũ mũthuri arũgama athake part yake ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu athuri aingĩ maikĩirie atumia ao. Mamaikĩirie. Tũrĩ oho rĩ, no nginya get it right. Ũkorwo ũhikĩtie mũtumia ũrĩa we kuma the word go. Ũkorwo ũkĩrĩ mũthuri mwega, wĩke maũndũ mau mangĩ mothe, no wĩna ĩtagwo atĩa rũbaru rwene. Rũtiraingĩra. Na no menya thikũ ici no cia andũ marahũthĩra excuse ĩyo, makauga ndiahikirie ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩguo meke atĩa morĩre responsibility, ndũkariganĩrwo nĩ hau. Bariga mena mbaru ciene na nĩguo kĩ morĩre responsibility. Na ona wahiki ũngĩ no ũriugaga no mbaru yene no anyita. So tiga kũrĩra responsibility ugage atĩ ũyũ ndarĩ waku. Rora atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũikarĩte kĩhingo-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Number 3, kĩhingo gĩkoragwo kĩa negotiation. Negotiation makũgũciranĩra irĩ tiguo gũcira gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ nĩ negotiation nĩguo. Rĩu rĩ hau ũgathoma rĩrĩ, ũgathoma again Genesis 25 ugathiĩ 21. Genesis 25:21. Tathomera please tondũ nĩ very important ũthomei. Genesis kĩambĩrĩria 25:21. Ndĩrona nĩ gũthogorana. Ĩno nĩyo tũgũthiĩ nayo break tũcokeranie. Nĩ gũthogorana. No tũthiĩ break tũcoke. Genesis 25:21. Thome nĩgetha tũikĩrie tũcokererie. Genesis 25:21 ĩraiga atĩrĩrĩ, Isaac agĩthaitha Jehova nĩ ũndũ wa mũtumia wake tondũ arĩ thata, nake Jehova akĩigua mahoya make, na Rebeka mũtumia wake akĩgĩa nda. Twambe tũikĩrie
turathi na mbere na kwaria niki kiraria mĩciĩ itũ thaa ici niki kiratũma ihiko cienyenye na njĩra ĩyo cirenyenya nayo tuna Reverend KIUNA na tũgicokereria no gucokereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill 570 3131 kati nĩ mĩkiugo jaza na ciringi ciaku 99 ketombe tukunde maĩ tũgere nditi tũracokereria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũgathiĩ haraya. Orerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Railway Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ turenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Buckle up and hold on tight as you blast off into a universe packed with out-of-this-world adventures. Wow! It's going to be a journey filled with fun and discovery. Oh, he's adorable. Search for the weird, wonderful, and all things wacky. Welcome to the future. And find the superpowered strength you never knew you had. Heck yeah! So go wild, tune in and let the thrilling adventures begin. There's always something to love on Go TV. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako Nikii wagu ni gukorwo kinyite guku thaa 4 ndendeaga ndangari Ndike ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria nĩ gũte gũtheri Ona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia. bure kabisa no raruma Somoka na Go Monthly. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Go Mokara, go monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Niko mwĩrĩtu. Njung'wa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana gũkũ. Kwaca ukamakia nginya ngoro. Pole. Hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata ĩmwe na nuthu gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ.
tugacokereria guku ni thiini wa Kameme TV ni rucini rwega na ruthaka tugithi na mbere guko tugikeraniria nawe turikite na njira ndikadikiru kiria kiratuma ihiko citu cienyenye kiria kiratuma gukorwo na igiriko nyingi kiria kiratuma gukorwo na ndigano kiria kiratuma andu maige ndingihika kihiko ni kiuru marriage does not work maundu mau mothe turona no turi ohori nikio tucokaga mbara nginyo tukamenya twagirwo ni gukorwo tugiikara ta tugukorwo tugigiathika atia na tutanagithi na mbere na direct negerie muhotani witu keri ciake ciringi 300 tondu haria thiini wa M-Pesa pay bill ya 570 31 account mkiugo ni jaza ciringi ni 99 ni unahotania ciringi 300 John Karate niwe muhotani witu wa gatatu wa ciringi 300 na niwe ndirakenda gukunengereria cekeri ciake thiini wa ikereka riri Mr John. Yes. We mwega. Ni mwega muno. Kwanyu kwina heho? Witu kwina heho muno no ti muno guo. Niko kou? Wetagwo mwana wa Mavoko. Mavoko is county, Machakos County. Machakos County. Niki wekaga kou? Guku ni site irugamirire ya mundu. Aha. Mundu uraka handu niguo akahe wira ucio ndimurugamirire. Oh. Icio ndio betagwo foreman kandi ndora. Betagwo foreman. Twi hamwe. No gakigeria menyaga kora bena wajaza. Manengogeretie maita matatu. Riu ri. Ciringi 300 ni ciaku. Ciakire mwathani ma. Ndakwira. Ai mauce ne ngai tondu riu ona ndira thimiti ni guthiera thiraga na gitonga gitira wa thimu ni giathire maju. Ni haicire ndege. Riu ne ngorigaga uria ngwikama. Riu sawa. Riu ndi sawa mathengio muno na Kameme ture. Karibu sana no gitugethanirie kuma Machakos. Ni kugeithania muno. Thank you muno. Okay, thank you. Asante ucio ni mundu ugitwo save na John agaikorwo akihotania ciringi 300 ndagika imwe tu ndikirore arime thiini wa mutambo tondu na ndumiriri nyingi muno makiria mundu ugitwo Antishikwa Mora kaiga the word is very powerful na nitwanjiriria wega muno makiria ni aratwirorera mundu ugitwo Samuel Kungwa kaiga tuned in na ni arerorera muno makiria I am in na mundu ugitwo Erastus akaiga tayari gukorwo akiingiria the wise conversation ni atereire muno makiria na mundu ugwitwo Melissa ngakimwona ni ngatho cia mwanya na mundu ugwitwo Githuo nawe gaikuona ni ngatho cia mwanya muno makiria guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ungikona kiuria o giothe ririkana kanya ni wagaka no ukorwo ugitwariria ukorwo ugigitwira we mwena uriku na kiuria giaku nigetha tukorwo tugigiteithania nawe o tugigithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV tugutigire hara he Genesis na wathoma Isaac ni athie na hoera mutumia wake tondu ndari no hoti wa kunya amukaira ni agithaitha gukuthaitha ithe iyo niyo negotiation itigwa agithaitha werirwo guthaitha ni kuga atia werirwo negotiations ni guthogorana so athire agithaitha ngai ni wanyita ati mutumia wake ke atia agie ciana tondu hau kihingo-ini ri ni handu ha kuthaithana kunegotiate gwitikirana kuga teithia kuriranira kuririra gukaira kindu urenda no wanyita riu ri athuri kaingi ri mutumia riria ataraciara ri ta njira uria guthiaga mundu either ukaingatwo kana ugatura witagwo thata ugatura wiragwo niwe ugatura wiragwo in fact ni marateo kana ukahikiririo no anyita gwakorwo in fact mutumia ni akuaga murigo muritu muno riria atari no hoti wa kugia mwana na tokorwo na hiyo na tiwe wina thina thiko ici ni arume aingi muno marakorwo na thina ucio na matiretikira kinya guthii kurorwo ugakora mutumia arathia karorwo akerwo ni perfect gutire kindu na kimwe kiuru nake no anyita no riri muthuri ri akamublame na ni twathoma ati uyu Isaac ri atengeire kwi Ngai na meteire miaka mingi muno by the way agicoka akithie kwi Ngai akimwira Ngai akiririra Ngai he mutumia wakwa mwana na umenye Ngai amuheire acio twins mahatha no funny enough undu woka ri mundu ma ni generation Ibrahim ikara muno atari agie Isaac na Isaac aikara muno matari magia mwana like anyway Jacob nake akiheneka maundu fete na hikia uri endete Rachel nake you know ni ari na hinya kugia ciana so anyway generation na ni ho turoka ha spiritual ni turoka so uririkane atiriri
ati muthuri handu ha kunegenagia mutumia ndareka ri agirwo ni kumuhoera ugera ngai teithia mutumia akwa akorwo muhoi teithia mutumia akwa akorwo you know wa kio kuruta wira na kio teithia mutumia handu ha kumurumaga eni ti kurugamaga hau kumurumaga kumwiraga we kiongo nduri wiziru uririkane were woire riu handu ha gwika atia kumumenyerera ti kumurumaga ukimuonagia ni useless na ageria gwika ona kaundu ni umucokirie thi by the way mutumia arathimwo kinya ambie go promotwo wambirie kuga ena relationship na boss ki riu ugakorwo insecure handu hawe umenye atiriri ta muthuri we niwe uhetwo hinya wa gukorwo kimenyerera mucii waku na wambagirio na mutumia so mumenyerere umwende na umutetere kwi ngai ira ngai teithia mutumia wakwa muteithia hinguke kiongo ongikiona tana wathira hanini wa maruini ahinguke arafu ke ona ugi ngai muteithie na ugi muteithie ki we wahoera mutumia ucio ri mutumia ucio ni aguthi na mbere gucenjia o toguo tuona do you know tha ici ri tukiari horo wa ihiko ri Rose ni cicenjetie atumia nio me maruini matuhoirie athuri ma woi atumia ma na matigatige na tukwaria icio matigatige ni turikinye kwaria icio no matigatige no athuri nio magiro ni mambe macoke position yao o atumia makihoyaga na ni wega kuhoya gutire mutumia wagiro ni kugatiga kuhoya mahoya nimo matuigaga but athuri magiro ni meke atia moi kinya macoke haria magiriro haria ngai amerire haha menyerera ungiaga kumenyerera mugunda waku ri njira guthiaga atia ikuraga nyeki ugakura ria songe ugakura maundu maingi muno mugunda ucio tondu reka atia nduraumenyerera mutumia waku ni mugunda waku waga kumumenyerera akugia agukura maundu mau mothe kinya thorns iguthecage eni tondu riri mutumia ri wambe uririkane mutumia akuheaga kiria wamuhe mutumia wamuhe mbegu akuheaga mwana mutumia wamuhe rumena arurikagiria tondu kiria giothe wamuhe githondekaga gagucokeria double portion gigoka gikiritu wamuonia maundu matagirire umenye kiu nikio urigethaga muci ucio no mutumia ucio wamuonia wendo uturari uhoro waku ndakwira reke ati ukorwo ni weke hingo ati weke hingo-ini ati ni ura mugitira ni ureka atia number 4 gate ikoragwo handu ha authority riu ta muthuri ri niwe ugukorwo na ki maundu ma authority muci ucio no authority ndirauga atiriri password ya authority ni wendo iyo niyo password tikwendia guoya ndukendie guoya by the way ndukanakorwo wi muthuri mukenu angikorwo mutumia waku na ciana ciaku ni magwitigirite ukariraga muno by the way tondu magikuiga thia ruguru reke ngwire ugakorwo wiiguirire tha nyingi muno uriraga tondu family ri niyo kindu kinene muno thino mundu agithaga mundu eurire-ini wa gikuo ri ni uri waigua kiuga tarehe mbeca iria tarehe kinda ni ndiragurire kia tarehe uriganagirwo ni mau mothe uririkanaga atia ithe mundu augaga mutumia wakwa ciana ciakwa riu ta imagine mutumia ucio ri utuire umurumaga umuonanagia tatari kindu ciana ri una itikui tondu makuonaga makora ndumaragirie ta you know matikui ta baba wao no ta baba wao makuonete tu you are a father figure literally figure no matio iki ati wendo wa baba ati baba na ikara thia gatwariria tondu na kumariria na ndumaragiria riu koguo ri authority yaku no nginya korwo na wendo ukorwo ati ni wendete mutumia waku uria Ephesians iratwira niguo Ephesians 5 muhari wa 23 guikuruka igakorwo ati wina wendo wa mutumia waku wina wendo wa ciana na ni moe ni ende niguo tucoke riu tuke haria ha spiritual thingori mirangori gate-ri ni ikoragwo kinya cia kiroho ugakora riri ha hena gate ya njohi family no ri gutiri undu ungi mekaga tiga njohi manyuire makinywa muhu makinya ithanduko kinya kiriti
makinyaga kireti na ithandũkũ makauga atĩrĩrĩ heo yũrĩa heo yũ ta ũrĩa kũrĩ ĩyo rĩ ndĩkarorwo atĩ tarĩ o mwenjoyo atĩ tarĩ o kaũndũ kanini ũkakora atĩ bamĩrĩ ng'ima ĩthikagwo nĩ ũndũ wa njohi na mũna matitũraga atĩ kahinda kanene ĩyo nĩ gate na nĩ gate ĩranindi gwĩka atĩa kũrutwo kũmunywo na mĩri ĩmunyũrwo tondũ rĩrĩ ĩgũka ĩgĩraga aciari ĩkagĩra aciari ĩkagĩra ciana ĩkagĩra ciana cia ciana ĩkagĩra tondũ kĩ gũtirĩ mũndũ wĩ hau ũramĩmunyũra mũreciria mbarĩ itũ noguo gũthiaga ũgakora mbarĩ ingĩ rĩ nĩ mĩrimũ atĩ mũndũ akinya mĩaka 30 nĩ akorwo nĩ mũrimũ o ũrĩa wakũrire kĩ cũwe na nyina na ithe na kĩ na mĩaka o ĩyo ũgakora nĩ agĩa kĩ mĩrimũ nĩ wambĩrĩria rĩu ningĩ kũgũthwo nĩ mĩrimũ mĩena yothe no kĩ no mĩrimũ icio nĩ ciĩtagwo gate na gate icio nĩ iregaga kũmunyũrwo tondũ ciugaga atĩrĩrĩ amwe rĩ mekĩrire kĩgĩti kĩu nĩ kĩ nĩ ciĩtagwo atĩa covenant magongona ĩni kũruta covenant nĩ me covenant kĩgongona nĩ altar nĩkĩ kũruta uma ĩtagwo atĩa rĩu muma nĩ ta muma covenant nĩ ta tondũ rĩ covenant hakoragwo na hena thakame hena yes no iringithanio na yes koguo rĩ he imwe he ngoma ikoragwo ciĩtĩkĩrĩtio ikoretwo atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩranire na ng'ania ĩkana ciorogi ũgakoraga kwĩna ma covenant morogi mekire atĩa maikirio family fulani ũgakora he maũndũ mahanĩkaga family ĩyo matagirwo nĩ gwĩka atĩa tondũ tweho na hena mwĩroreri witũ ũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo cheating tondũ kĩu nĩkĩo kĩrehete mathĩna maingĩ rĩ ũtharia nĩ part ya gate icio kana nĩ character kaingĩ mũno ikoragwo na nĩ harĩ connection ya kĩro nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kũmenyerera ndũgecirie atĩ no mũndũ no maybe gũtharia aratharia no ndũramenya atĩ he kĩndũ kĩrikiru gũkĩra action atĩ agakorwo atĩ nĩ areka action ĩyo no he kĩndũ kĩrikiru gũkĩra gũkĩra ciĩko ũgakorwo nĩ ũreka ciĩko ta rĩu rĩ ũgakora mabamĩrĩ rĩ ta rĩu hau tũcoke hau ha kũnyuana nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu rĩ hau ha kũnyua rĩ ũgakora mũndũ ndarenda nĩ arenda kuma ndakenaga nĩ ũndũ ũcio athũire aiguaga ta angĩũraga nĩ kũigua ũru no ndarahota kuma arekora ningĩ acokirie ho nĩ wanyita nĩ kũrĩ ma addictions ũgakorwo nĩ ũgĩkĩngĩrire kinya ũgagĩkorwo addicted nĩ kũrĩ ma addictions mau no ũririkane atĩ kĩroho rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma gate icio ikauga gũkũ tũtirauma wenda tũthiĩ kũ nĩtũgũthoma wenda tũthiĩ kũ ithuĩ gũtirĩ ngoma cioririe Jesu ũrenda tũthiĩ kũ tiga gũtũruta you know tondũ rĩrĩ matiendaga gwĩka atĩa kũrutwo nĩ ũndũ nĩ mamenyere hau nĩho mekaga atĩa makoragwo so nĩ wega mũndũ arore ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ndũgecirie atĩ kĩhiko gĩaku rĩ mũraroa o ũguo burĩ tarora harĩa thutha wone atĩrĩrĩ aciari aku rĩ matiganĩire hau mũrenda gũtiganĩra aciari aku rĩ matiganĩire hau rĩu we rĩ nĩwe wakorwo so onatuoka ha gũtharia rĩ no ũkore atĩ gũtirĩ mũndũ family ĩyo ũtatharagia makinyaga handũ nĩ matharire nĩ wega mũno kũrora kana nĩ character tondũ ningĩ hakĩrĩ karata tũtagũ excuse he ingĩ nacio tũtekũigĩrĩra cia kwĩigĩrĩra na ndĩramenya nĩ raithi mũno mũndũ kuga kana ona environment maũndũ marĩa arona nĩ tuona twanaria haha arĩa aratorera acera nao arĩa maũndũ marĩa mũraria arĩa mũthiũrũrũkanĩirie kwĩ maũndũ mau you know na ningĩ rĩ harĩa ha responsibility twambĩirie naho rĩ nĩ wega mũno ningĩ gũthiĩ ho ndũkaugage tu nĩ maroho maikirio gũkũ na ũreka atĩ ũhoro wa maroho mau nĩ atĩ ũreka ũkuga tu nomo ũikare o ũguo ndwari ciũkage
kana ki ukona andu family makuaga tene ukona mundu ethate kindu ni athire amwe na matari marakinyia ma30s ni mathire uguo ti wega gwiciria atia ati no kaundu karahanika na ni ndenda uthomere ni guthomera handu we o tugithiaga uguo umuthi tukire kurutana wega niguo andu mahone meke atia mahone na no ndirorio mutumia kihiko-ini giki kana era play role tondu ni twaririe tuhitiririe mothe muthuri ni ahatiriirio muno tiko atiririo ni gucokererio ni acokirio na mucii tiko atiririo ni gucokererio tuge atiriri basi tugike ati hau hanini ni atiriri mutumia tugire ari ha tentini ari thiini no amenya mutumia ucio thiini tondu ena peace ri tondu mutumia ucio ni mugitire ri tondu mutumia ucio niwe ni mwende ri tondu mutumia ucio ni mumenyerere ri ni mukavadi thiini ri ndaikarite uguo mutumia ucio atwikaga mutumia ngatha mutumia ucio atwikaga niwe mutumia arahoera muthuri athie na mbere kuneneha athie na mbere kwambarario athie na mbere gwika maundu mega koguo ri no tugukahe mutumia no tugukahe mutumia no ni wega twambe tucokie ki tucokie maundu uria magire tondu ngai ndambiririe na mutumia na nikio twambiririe hau ngai ambiririe na muthuri na ni muthuri werirwo kinya matikarie matunda mutumia ndariho mawaitha mau ndanyitire na nikio muthuri tondu niwe werirwo niwe wagirwo ni kurugama hau gate-ini ere nyokeo atiriri we tehera haha ndukamwaririe ni wanyita so that's why turambirie na athuri ti kuhinyiriria ni gucokia kumacokereria na reke ngure the truth ni hataga marimwe ni rarakaga tuge atiriri mundu orie horo wa sex na cheating in fact aroria atiriri kuiga atiriri nie ndirona kiria kiraria kingi no cheating siku hizi wanaume wana cheat sana unafanyia mtu kila kitu mpaka kwa kitanda but unampata anatoka nje na niwe niki ni undu wa kuoya kiundu sacred kia Ngai ugetikira kunyarirwo ni ngoma agakuonia atiriri ati kindu kiu ona ti kiundu kinene sex ni kindu kinene muno thiini wa Biblia thiini wa Ngai tondu kiu nikio Ngai aheanire ta kiheo no kiheo kiu ri ni gia kihiko no thiko ici ri gitwistitwo uguo gikoneka atiriri tari it's just fun ni kawaida we just ni fun casual riu moete ni casual no ririkanire ke ngwire arume othe ati marathie na kugo magatinda magithie na kuu njari reke ngwire mekaga maikurukaga uu gutire muthuri uthiaga na kuu nja wambataga ndirakwira andikai notes muone rimwe makionekaga REV ta marabatira it's a matter of time no menya maithikiri ugitwara maithikiri uguo ri ungirugama kiria-ini ri muikoroko ri iguthi na mbere gwitwara no ni gukinya handu iki atia urore arume aingi aria mekaga maundu ta mau urore muico wao ndukoragwo wi mwega muico wao ni wa kiriro na maithori tondu reke ngwire gutiri hindi ukona wega na kuunja uhinyiriirie mutumia umuthukiirie muturire umuhinyiriirie umuonagia ti mundu acio reke ngwire taga kindu uririkane ona marokira mbia ciaku by the way marokira mbia tareke ngwire taga ara ai marenda kurianira nawe marenda kuria ciaku ni turia nime acio marauga ati forget marriage but they are coming for you as marauga forget marriage no ni marenda yaku hau we uyu wikitie gukumuthwo muthurio mukumuthe mendaga thambie mami anjiraga ni turia nime Arabi na makango mami anjiraga tigana nacio ni turia nime tondu andu aingiri mendaga turia ni turia nime matirenda mundu mugwika atia muguthinika nao marenda andu magwika atia andu athondeke athambie atheru niguo marenda andu mena makari finished product andu mena manyumba urariganirwo atiriri andu acio mambiirie na mundu matari kindu gikoma ngondoro-ini na umuthi uyu ri reke muthuri ucio age anjire ni airitu aigana makumuthiururukiria ngo
gutio no mandagitunga aratunga ni undu wa mbia so onati maundu ma ti sex na ki ni kuhuthirwo na atumia acio ri by the way ri me bible-ini ni aingi Adelaila na mutumia wa Potifa na na Jezebel na meho we Bible na merole yao ya control na gwika maundu ma terrible no riri uririkane ati sex ni kindu very sacred, kindu kia ngai akiumbire no akiumbire ikoro context-ini ya marriage no anyita hau niho andu mame enjoy re no anyita so ni kuheneka tukoragwo tuhenekete tugiciria ati ni raha turathi kuririra na kuunja ndagika ya muico ni maithori ukurira maithori no rigagwo ruma niki kiandumaga riu igatuika twisted igatuika casual igatuika kiundu gia guthakirwo no menye kiu giothe niki ngoma akoragwo agietha riri ngoma akoragwo agietha guthukia ritwa ria ngai gutiri undu ungi by the way ngoma una rimwe unari ndakoragwo hindi ati arenda ki ati we kana muthuri guo aca ni guthukia ritwa ria ngai kuonia ta ngai uria augire ri acokaga haria garden-ini ni augire kweri ndukarie itunda riri reke ngwire kiria gitumirie auge ni undu ni aramenya waria ukuhinguka maitho hane take nikio atarenda so endaga atuonagia endaga gutuonia ati ki ati endaga gutuonia ati ithuiri ngai he kindu aratoima na ni twagirwo ni gukinyita hau niho twagirwo ni kumenya atiriri ati it's not even ona ti horo wa sex ni undu bigger than sex arenda ki guthukia generation athukia ni gututhukiria ritwa ria ngai tuonage ta ona hatiri bata wa kuhonoka ona hatiri bata wa kihiko giki ona hatiri bata katari gwa renda na ni shindwe vio ni shindwe kabisa ahotwo vio ni shindwe kabisa so sex yagirwo ni gukorwo in the context ya marriage out of that umenye ati niwe urethukiria tondu uguthi na mbere na bible yugaga ati atumia acio ri maguku reduce makunine magutige wiriri crust ya mugate etagwo atia thegethege mututu wa mugate mututu makureduce na makate riria wi mututu ri makwiruragira uguo riu hindi o niguo maragwita ngali ule mbaba hindi o riu ni you are now mbaba riu ti mbaba riria uramuhe indo ri riria uramuhe indo ri wi mwega muno Rev turi oho ri atumia aria nao marathinja wa ihiko tondu twi nao na ni aingi na kwanza thikũ ici atumia ni marekinyira makaiga matumia matinyitagwo no arume they can cheat men don't know how to lie niguo marauga no atumia maraiga no meke no matimenywo riu no amenya uria ureheria niwe by the way you can tondu we kiri mundu mugima na ucio ni mwiri waku no umenya niwe ureheria ndagika ya muico niwe ureka atia ureheria ni kwaga kumenya wiyo kwaga kumenya wiyo tondu riu ri ureheria gutire mundu wanacindana na mwiri wake na kahota ati tariu tondu muthuri ni eka ri nawe uthi wike ucio ni mwiri waku riu koguo ri we niwe ure waste urathi uki wastaga ugethukiria tondu ucio ni mwiri waku ti wa muthuri guo no anyita ni waku niwe ure waste ugathi uke waste ugethukiria for what ni wega kwimenya wimenye utige gwika atia kwiendia short ati tondu muthuri ni a cheat ni unawe ni wa cheat ni competition marriage gutiri hindi unemwe yanakorwo yagirwo ni gukorwo competition nicio irathukia mici kiu nikio kiraria kiria kingi competition ati tondu ni eka na ni ngwika waga gwika na ni ndigwika weka kihiko gitiagirwo ni reducewo githemba kiu no ti competition kihiko ti competition kihiko ni riri we woe handu haku wimenye na ni njoe handu hakwa ndimenye tukatia tutwarane githemba kiu so ni wega muno mundu atige gutwara maundu maya ma sex etige kumotivatwo ni last ni kengwire last na love icio ti ndo ti hamwe ona hanini last ri
ndeiganagira last yumaga kwĩ caitani Na ngoma no na ndeiganagira nĩ ta irima rĩtarĩ mũthia Nita smoky one is never enough. you know no anyita ndeiganagira so uguthi na mbere kwenda uguthi na mbere kuhutio niyo uguthi na mbere kurike na reke ngwire ndikinyaga muthia ndirika you can never get enough reke turore tondu twina aciuria muno makiria hakinya ni mother in law tondu reke heugire muthuri aigwe ni kugitira mutumia wake kuma kuri mother in law na nigo kongerera ndumiriri cikahinda gatakiri kuraihu ririkana twathi na mbere na kwaranĩria na REV turaria niki kiraria kihiko thiini wa mahinda maya turi na tukiri ho gumenyithie cingi Dhahabu Microfinance Bank aria marakuhe mweke wa gukorwo ukigia na shekeri ni maramenya ni wafatara school fee ni maramenya ni wafatara kuongerera stock yaku ni maramenya ni wafatara gwika kaundu mucii na ni marakuhe ngombo na interest ithi muno makiria na ukarihaga o kahora kanyamu kanini na ni bururi Mukenya haria hothe ari Kenya handu yaruma ungienda gukorwo kioya ngombo yaku riu kioya ngombo ya ciringi 5,000 ri o muthenya ndurikirihaga 200 no ni kau ni kanyamu kanini no huthirio maundu biu ungienda gukorwo kioya ngombo yaku mahurire thimu kugerera 0727888880727888 ni ukumanyitokia na ukorwo kigia na mbeca ciaku na oho no macerere kuria Reliance Park first floor ni kuria Kamakis bypass opposite Green Sport Gardens wathie kou no kagia na shekeri ciaku na ni ugukuga kunengeria ciringi 300 haria thiini wa M-Pesa oya thimu yaku haria thiini wa M-Pesa wikire pay bill ya 5703131 account name wikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 na nikakunengeria ciringi 300 5703131 account name kiugo jaza na ciringi ni 99 na nikakunengeria ciringi 300 hau thiini wa M-Pesa wakorwo wi muhotani witu either wa kana tondu ndakinengeria muhotani witu wa gatatu besha ciake he mudurori atiriri tondu nitukwite muthuri agitire mutumia wake kuma kuri in-law tondu haka ati tondu ona atumia ona oto wega ndui kiria moranitie ti wega kurugirira amba uthuthurie niguo arauga okay ni wega gukimenya niki kiratuma maundu mathii uguo you know tondu he atumia mahikaga na riri na mindset ati mother in law ni oru so ona mother in law atari moru ri ukaga wiciritie ni moru so ukaga na orume ugoka na haro tondu waria information yaku ri igakorwo ati ni mother in law haya na comment very funny ulisikia wapi kama hausikizani na mother in law anakusho utembeze kiatu aiko mutreiguithania na maito wao we ni woguthie niguo arabuga atiriri riu ithe ndona riu nikio turakiuga he kiria kiraria kiu kingi ta njira atiriri angikorwo we werirwo ta muthuri ume kwiyua mother na father uthie munyitane ugo na mutumia waku ri angikorwo uguo niguo Ngai augire ri no anyita ungikiuga atia mutumia niwe ukuma how ithe ndwathie against uria Ngai augite haya kwi haro cia wana peti wana mutheri wana ona by the way ndwagirwo ni gukorwo hikite wana ucio ri wambe ucokio wambe uthii ugimare tondu kwi wana utari hari uri you know tondu riri unawe no nginya wiyuria atiriri by the way ri niki turorani niki turarwira ki you know niki no anyita so no nginya wambe wiyurie kana ni wana mutheri akorwo ni wana wambe ugimare no akorwo hena kindu kiranithi ku address wori tondu he mother in law maigagirira marriage ya mwana wao mwanake wao ati ndingithie na mbere tondu ni wauga uitagwo guo tondu ni urauga kiria gikurio ni urauga ciana kiria thukuru iguthie ikwihumba atia ni urauga yani niwe uranaga mucie waku mucie wake ni atiganire naguo ni waku ekaga atia aranaga ni tariri mwanake wake ri no mwana amuwega tari ndari amureka athie agimare atikire riu mutumia wake kia no anyita no nginya na nireke ngwire ni wega muno tondu arume aingi ri ni arata muno manyina na ni wega muno no riri wahika ri
Nĩ wega ũmenye atĩ mũtumia waku nĩwe priority, ti mami wanyu. Nĩ mũtumia waku. Mũtumia waku nĩwe priority. Ũcio ũrauga mũtumia akanyange rĩ, ndarĩ na light. Ũcio in serious darkness, ndarĩ na light. Nĩma. Tondũ rĩrĩ reke ngwĩre, mũtumia rĩ, Ngai atwĩrire wega. Utigane na mami wanyu na baba wanyu, uthi munyitanire na mutumia waku. Ngai akiuga ũguo rĩ, ithe ndamenyaga nĩ atĩa arauga. Na nĩamenyaga nĩ ũrĩ mami. Rĩu rĩ, ta njĩra mutumia ũcio utagitĩirwo ona hanini rĩ, njĩra mutumia ũcio angĩka atĩa. Ta rĩu angĩkorwo maybe mathainũ na nĩ aramũruma, mathainũ nĩ aronia sani yake wahikirie mũndũ useless atirĩ wĩra, mathainũ mutumia ũcio akũiguana nake atĩa? Gũtirĩ hĩndĩ mangĩiguithania. Angĩkorwo na atumia aingĩ mũno mationaga ta atumia a ciana ciao marĩ andũ. Mationaga like me able. Ndirauga othe. Aingĩ. Mationaga ta atumia a ciana ciao mangĩtoria. Monaga like ndũngĩhota. Kinya maingagĩrĩre kinya ũyũ nĩ rangi ũyũ arehaka rĩ, na rĩu ti we ũrehaka. Na wewe wokire we makeup. Rĩu worioki. Ndutigane na rangi wa kanua, ndutigane naguo. Rĩu angĩkorwo nĩguo ũragĩtũma mũturi ũyũ na niĩ rĩ, nĩ tũiguanaga na rangi ũyũ. Ũyũ nĩguo nete. We ndwendete, tiwe wĩhakĩte, nĩ niĩ. Ndũgĩtigane na niĩ hake. Rĩu nĩ mbara icio ndĩrauga nĩ cia wana. Nĩ ũrimũ ndwagĩrĩirwo na nĩ gũkorwo handũ anywhere ũngĩ-exist mĩciĩ-inĩ. No angĩkorwo nĩ haro biũ ĩranindi kũrorwo rĩ, nĩ ĩranindi nendaga mũthuri nĩwe arũgame oke auge mami ũyũ rĩ nĩ mũtumia wakwa na ndĩmũhikirie nĩ kũmwenda na ndĩmwendete ũguo atariĩ. Mami ndagũthaitha onawe rĩ mwĩtĩkĩre. Athuri aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũtuithania cira ũcio. Nĩ ũremaga. And I can tell you for sure. Cira ũcio nĩ ũremaga. Na nĩwe nĩkĩ ũremaga? Nĩ makiraga ki. Tondũ maroraga maitũ na makarora mutumia magakira. Tondũ maitũ nĩ akũrakara mwanake amwĩra maũndũ mutumia nake nĩ arakara. Erwo nake nĩ ahĩtĩtie. Koguo arigagwo nĩ kũgwakwa kwega muthuri. No nĩ wamenya mutumia ũcio rĩ, mutumia waku ndagĩrĩirwo nĩ gũthiaga kũrũa na mami wanyu ona hanini. Ona kwĩyũrĩria. Aca nĩ ũru. Mutumia rĩu gũthiĩ nĩtagũcokeria nyina. Ndagĩrĩire. Wĩho. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia nĩ mũthuri ũyũ. Na mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atware nyina out. Athi maikare thĩ. Amwĩre mami ndĩrenda ũĩke kaũndũ kamwe. Ĩni. Ona matigũcira hau mbere yake. O handũ we. Handũ. Keheri-inĩ. Ona ti mbere yake. Athi amwĩre atĩrĩrĩ mami reke ngwĩre. Nĩ njiguaga ũru. Na nĩ ndakaraga mũno. Kuona atĩ mũtiraiguana na mũtumia wakwa. Na kĩrĩa kĩratũma mũtikaiguane rĩ, nĩ ũndũ we nĩ ũraingĩrĩra marriage itũ. No ngene mũno mam ũngĩreka niĩ nĩ ndagimarire. Ndĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩguo mũciĩ wakwa. Na nĩ nyendete mũtumia wakwa ti atĩ ndĩramũtiga. Rĩu koguo ĩ, niĩ ndĩrenda we ta mami tondũ we nĩ waranire marriage yaku rĩ, ũtigane na niĩ. Ranike marriage yakwa utigane nani. Tondu riu wetikira aingagirire maundu mothe umenye na nie ndiraria ta mutumia uikarite ndaikarire na my mother in law for 22 years. Koguo ni uramenya uria urauga. Ndiraria ta ati uri itaramenya. Ndaikarire na my mother in law inyue murathikiriria 22 years gwakwa mucii. Gwakwa nyumba imwe ti ati compound imwe nyumba imwe rumu yake ni ria yakwa iharia. My mother in law 22 years. Koguo ndiramwira ati kiundu ki ati ndiendete mother in law. Ai my mother in law atwikire my best friend na niwe niki tondu my husband niwe wathire magikara thi nake itoi ni anjiraga maundu ma later agithia kimwira mami reke ngwire riu tondu ni woka guikara guku na ithui uririkane muciini wa mutumia so muci uyu ri wina mwene so ndirenda riri mwendane wenda kindu ri murie na nigitio wenda kindu aria nake guku ni gwake mam tajira muthuri ucio ndira ni difanta hehu handu ya matiamba na kama ya matiamba acoke ayo kamugate erwo cheers
No na riu ta imagine I would have had 22 years of hell. Tondu reke ngwire riu tiga we urega 22 he maiguaga mathaino ebara ahura thimu akaiga ni aroka ni uguo mai makaihura nda sabaci ndwikuruga anga ndwikaga ciana ciina homa ninyarire thura na ciiko yani no niki tondu wa muthuri na nikio ndirauga ringi muthuri niwe wagirwo ni guthondeka hau wakwa athire agikara thi akira mami wao guku kwina mwene please ndaguthaitha umenyeke ke ngwire tukiigua no kinya muthuri wakwa oragie haiya nita mami my mother in law atukire tari mami gukira mami wao na niguo kwiguo nuko tondu ni aciari in fact law eno ni tondu ni watho nikio tumieheragia gatuika ni mami ni maitu akiriwe by the way ucio niwe ona mami wanyu riu gukira tondu nikuo wagithii tondu nikuo wahikire ritwa ni woire riu so ucio niwe mami wanyu so ka imagine atiriri ati muture ku muruaga ai yani niwe urarehe riri haro yaku na muthuri waku ucio niwe urarehe haro gukira kinya uri nyue muramirehe riu icio ticio hingo turakiuga ngeti icio ciagirwo ni kumunyurwo oguo imunyurwo na mahoya muthuri niguo ni gukorwo a very firm na rwirire mutumia wake na tiga oguo na wendo muingi muno tondu hari na wendo muingi muno urabatara ni wendo tucokire cross-ini ithu tutithire haria mutharaba Jesu ndaumire arikiri uri athire gwika nima muthuri no nginya wendo ukorwo ni deep akorwo ati endete completely na ngoro imwe ati koguo ndureka maundu maya na watho ti watho ni tugire authority tari wendo ri password ya authority ni wendo ungikorwo ni wendete mutumia waku no kenda mami wanyu ni uguthondeka matige haro meke atia mendane koguo ri nonsense ri tuthie ha ati icio ri ni twa spiritual hingo ni tuninire tutininite tondu riri no nginya umenye he hingo cia irresponsibility ugakoraga muthuri ti responsible at all nawe aciaritwo ugu ni guciarwo kari ni kwigirira ngai nyonete makiora na maguru mundu arora na maguru handu ha kuriha fees that is true na tietinde na mbeca but responsibility igakorwo imuriaga kumuria ndangitikira yandirikania riri ka handu ndironi I mean turio context ni tondu ni makinya ni ciuka maundu ni mokaga kiria gitumaga niki gitumaga twite atumia single mother handu hakuga hawita absentee dads mutumia niwe woire role tumumenagiria niki handu ha aria nio mathire tondu agugika atia by the way tondu mutumia no nginya amenyere haria harekereirio na nikio riri nonsense ungithikiria wega ri tucokirie haria ha mbere kiria kiraria kiu kingi ni atiriri gutire ki raini ni urite mundu raini aumite ena ha oguo na raini icio nicio turauga atiriri taru ugakora baby mama nio maingihite kundu guothe acio marauga atiriri aingi marauga atiriri matirenda kihiko I don't care about marriage no maragia ciana na thuri thank you direta kihiko no maragia ciana na ki tiao athuriene na matirenda ciana na thuriene matari kindu no kinya mambe mamenye kana mwana oni akugia mugunda nigetha ni maririkanie thimu matirenda kihiko no maragia ciana na athuri acio ene athuri ene ni ukugia ciana nao uguo tigana na kihiko no tigana na aria me thiini wakio tiguo wachana nayo kabisa tiguo akorwo ndurenda ri ni ithete uitige na no ndugakwe kuthukia iria cirathi na mbere nima riu ugakora riri ni hatiri ngai hau ni saitani wega piu aroka kuonania marriage is bad leave marriage no arathie agathukia marriage ino agathukia no anita agetha ciana na andu aria hiku ona ndaretha na andu matari ahiku so uragiuka marriage ni ino urauga ni njuru ri uramikirira niki wena oru nayo niki na no maiga ni go fix mara fix ena mathina troka kumuteithiriria mathina mari namo mo fix riu ithe nduona nonsense hau ri
turacoka haria turacoka haria tumire ne gici nä cio indo iraria iria ingä tondå rä u rä må luzete raini må ka lose raini kinya rä u gå ka kuoneka gå cokio raini-inä rä nä we ratä tondå rä u å rariganä rwo thä wä reke ngwä rä atumia aingä makoragwo marä ogä må no ogä atä nä maramenya atä rä rä å yå tondå ena tå indo rä ingä gä a mwana na å yå rä we are sorted you know tondå mwana å cio nä akagä a må gå nda nä ageka atä we are sorted rä u må thuri rä ageciria I'm loved ndaramenya wui atä loved agå thimä te we agå thomete akona atä rä rä harä a mbere we å reciria nä love taga kä ndå å må thä å korwo ndå rä na kä ndå utajua ujui ona gå kå rora å guo ona thimå arä roraga kå sasa umbaba anataka nini ndona tandå må ndå tarä na bata nawe akwä ciothe nginya ndakari tere kehinge birinji ngå hå rä re rä u agäkwä ra kehinge birinji må ndå tarä na bata wathira kanyamå arä hingaga nginya birinji kehinge birinji twathie ngäti ngä no ncici rä nä cia violence ugakora muthuri arahura mutumia akenda kumuraga ndina kiuria nyingi muno hau ha violence kene marigani no matuhurire thimu no tuwe ciuria igiri kana ithatu no tuwe igiri mirore wa Kameme TV ririkana no korwo gitwariria na njira ya thimu we ungenda gukorwo ukiuria kiuria giaku kuringana na ndereti no turakirire muthenya wa muthenya njuno nyingi no tukorwo tukiamukira thimu imwe kana igiri koguo thiini wa TV yaku hau thi hena namba ya thimu no korwo gituhurira haria hothe uri nigetha tukorwo tugikiraniria nawe na REV twi haria ha violence riu ri ugakora muthuri arahura mutumia warora history ugakora guka we negwekaga ithe negwekaga riu ni wokiririo muthuri uyu ri riu nake ni areka ate ni ararwa uririkania atiriri kiu ni ki gate kiagirwo ni kumunyurwo na meri na ni ugututhomera handu ni ngukwira here uthuthuria rarutirwo muthenya wa ira KNBS ni mekite research na gicunjo kinene gia atumia ri kiraugite ati kio nigitikitie kuhurwo ni mundurume kana muthuri waku ni wega ni undu wa itumi tiganite gucuria irio kwaga kuhoya rutho githie out irare hona ni gwetha thuthuria ucio ni thuthuria weho muno na ndirarigwa atiriri horo wa bara watwikire so normal in that ginya mutumia eteketie no ginya ahuru na ni ndirarigwa thuthuria urekirwo ku no ni urari kuo na urarutirwo na ginya na statistics na ginya wena percentages cia atumia aria meteketie ati gutandikwo ni omoi ni sawa riu no amenya undu umwe nonsense riu jarie ta psychologist ati wikiria ri we na dysfunction ri we mwenyewe ri we na dysfunction ukoragwa na default mechanism ndurona maundu uria kwagiriire urona na default tondu riri we dysfunction ona we na ki we na trauma thiini waku maundu kuanite na maruo riu nduonaga undu uria wagirwo ni kuona kindu kia red wonaga ni blue ni warigirwo ni uria woi so riu weri nduonaga wa hurirwo ukiona okay uguo niguo guthiaga okay andu ni mahurwo andu ni mahurwo so cause ne dysfunction no wamioire tari normal violence ni ongererekete na njira nene muno na no menya na mundu no gwitikiria tondu tari we nonsense ungitikiria uge violence ithraivaga na hitho ithraivagira hitho-ini ati ni wahurwo ni wakira kwanza aguthaitha akiriraga ui ni ona ndiwe niki kianyita ui ndukanere mundu reke ngwire ni ndigacokera ringi niguo hambagiriria ugakira tondu riu ni mutumia eragwo aragia nuthu ati ona ngikwira story umenye ni nuthu ti yothe ndananina ndararikia tukae watha tondu aragia nuthu ni maundu maria agereire maingi ndangiuga mothe ona ni ugwiciria kahe andu athuku kana therapy muthenya wa mbere no anyita riu ukahitha wahitha umenye ati riu hau niho mundu uyu agutheremera ngoma ri ndwagirwo ni kuhitha maundu ma ucaitani gutire handu bibilia yugite kwe mutumia umwe wahurirwo
ona acio marĩ oru acio aderire imagine ona ũrĩa rĩ etagwo atĩa ndagĩrĩa kũririkana rĩtwa ũyũ ahikĩtie nĩ rĩrĩ ahikĩtie mũthuri a fool Nabal mũtumia wa Nabal mũtumia wa Nabal ona rĩu mũndũ agĩciria maũndũ maingĩ ũrĩa woire vineyard aya ũcio rĩ nĩguo tũkũririkana Abigail rĩ Bible yugaga ahikĩtio nĩ fool kĩrimũ mũthuri wake arĩ kĩrimũ nĩ tondũ ndanyitagana nĩguo mũtumia ohegire mũthuri by the way agĩkua ũguo David arĩ gwake kuoya mũtumia ahikie na akĩmũhikia ndauga atĩrĩrĩ na David arĩ na ka trend ahikĩtie a fool David nĩ arabuatwo mũno nĩ arũme thikũ ici tondũ towe watũmire Uria haro anya no way mũtumia wa Uria no way no thikĩrĩria hĩndĩ icio rĩ ciarĩ maũndũ different thikũ ici rĩ Jesu okire na agĩtwĩra how to run marriage husband of one Jesus tondũ he mũndũ wanjũria kĩũria kĩu ũhoro wa culture ũrĩa ĩrateithĩrĩria ũhoro wa cheating kana kũgĩa na mwana ũngĩ yes na ma traditions na ma cultures rĩ nĩmo Jesu okire kũhũra kiugo rĩ mau nĩmo Jesu okire kũhũra na agĩtuonia na he mũndũ woririe atĩrĩrĩ akĩũria na ithe Moses ndetĩkĩrĩtie divorce na ithe kĩ Jesu akiuga atĩa nĩ andũ momirie ngoro no ũguo tiguo kwagĩrĩire kuma kĩambĩrĩria ũguo tiguo kwarĩ na akiuga atĩrĩrĩ nĩ athũire divorce Ngai ndarĩ acenjia no athũire divorce na akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrakomite adultery ndakona kĩrĩa gĩa tene na tene matu-inĩ yes akamĩonera adultery kengwĩre Ngai augĩte adultery ndũkona kĩ ndũkona muoyo wa tene na tene so nĩ ũndũ ũtige na repent I believe ũngĩtiga na ũhere thaa ici rĩ na ũhere biũ na ũtigane na maũndũ mau rĩ nĩ agũkuohera Ngai nĩ agũkuohera I believe it na uririkane ũrĩa ĩnjũru rĩ ĩyo ya adultery ũmenye ũrĩa ĩnjũru ĩyo ya gũtharia Ngai akũhete rũtha rwa gũtiga kĩhiko kĩu na Ngai augĩte atĩa nĩ athũire gũtigana no ĩyo ĩgatũma akũhe rũtha nĩ thũire ndigano mũno no kũngĩgĩa na kesi ya adultery kũtharia no mũtigane yani to nĩ amenyete covenant mwambia kũmĩ break na adultery rĩ mũthũkagia rĩu maũndũ mothe hatirĩ nĩ gĩthiru hatirĩ nĩ gĩathirire tondũ rĩu warekire rĩu ngoma oke nĩwe ũtawaraga kũu rĩu gũtirĩ kĩhiko nĩ waganu nĩ maũndũ ma adultery arabu ũririkane tugire ũhoro wa last na nĩ wega mũno twarie hau tondũ last ndĩhũnaga ũririkane ũkwenda mũtumia ũcio wa kerĩ ũgũthi wa gatatũ wa kana wa gatano ndũkaigania na ũrĩ mũraroga ũguo kona still is not enough tondũ rĩu ũreka atĩa acio atano me mũciĩ ũrathi kwĩrĩa angĩ harĩa nja kegatake gatithira kegatake but you see nĩ mindset no mindset tondũ mũtumia waku ena kĩndũ gĩothe ũngĩenda kĩndũ gĩothe ũngĩrirĩria kĩndũ gĩothe ũngĩenda mũtumia ũcio Ngai amũmbire nakĩo ona nĩkĩo wonaga by the way na nĩ wega twarie tondũ nĩ tũkĩarĩrie rĩ athuri maũndũ mao ma sex mokaga magĩikũrũkaga ũguo o rĩrĩa marakũra makinyia 40s magĩthiĩ ũguo rĩ maikũrũkaga atumia magĩkinya 40 nĩguo marambĩrĩria no hakamua mwathani nĩ atũhĩngĩcire atũteithire nĩ gũtũteithia nĩguo rĩrĩ mũthuri atige gũthiĩ na kũu nja tondũ mũtumia tayari okay thank you tondũ mũtumia tayari atige gũthiĩ na kũu nja ndara need gũthiĩ na kũu nja nĩguo rĩu mũgakũra wega mwĩkĩte atĩa yes na by the way mũndũ athiaga maũndũ makĩagĩraga twĩkĩũria nĩ twĩna kĩũria hello mwĩroreri nĩ kwa mũci yo mũrĩega tũrĩega biũ, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Aha. Nĩ kũrĩ na mũci. Yo, Mũrĩega. Tũrĩega biũ wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. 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 Niĩ ndĩ
Wena uria kiuria giaku? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Yes. Hello? Nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Niĩ ndĩ mwena wa Naivasha. Aha. Na ndĩ na kairĩtu ndahikĩte nako ge thutha ici. Aha. Rĩu mũirĩtu rĩ ndahikĩte nake no rĩu mũthuri wakwa akinyĩte handũ ndarandeithia kahĩtũkire wega nĩ kũrĩhĩrwo karĩhagĩrwo school fees. Okay. Rĩu nake mũthuri wakwa yani kũnuma ciugo njũru ta rĩu mũthenya ũngĩ hĩndĩ ũkĩrĩte akaruta banga akatemithia thĩ no nĩ anyuaga bangi no ndokire kũmenya ndĩna nda gaka kanini. Mwĩna twana tũigana nake? Harĩa nginyĩte niĩ ndĩ mũnogu tondũ nĩ anogetie biũ. Tarau gaka kanini nginya kũrĩhĩra school fees nĩ aremetwo tamu 1 tamu 2 tikarĩhĩre. Ũyũ nake araingĩra thukuru rũciũ gathomagĩra Ng'araria Girls. Kau wokĩte nako? Nĩ kũrahĩte tũrendekana 5,000 nginya icio cia gũcoka. Ndangĩhota kũhe. Rĩu niĩ ndeithia tondũ nĩ nginyire mũico. Mũno haro gũthaa eciria irumi njũru mbere ya ciana. Pole sana. Ikara mitambo-inĩ ndigũcokeria kĩũria gĩaku. Pole sana. Hello, Kameme? Hello? We mwega nĩ ũratũigua? Ũria kĩũria gĩaku? Niĩ njĩtagwo Nelson Kĩmotho. Yes, Kĩmotho. Nyumĩte Mpeketoni Lamu. Aha. Wa mbere nĩ thengiũ mũno na gĩbindi kĩu. Nĩ ngatho. Nĩ ndaigua kĩanjaka mũno ndutaga wĩra na obici ya Women Rep wa Lamu. Nĩguo. Na ndĩ mũikari wa Mpeketoni. Rĩu rĩ. Nĩguo. Hena ũndũ ndenda tũcene ithuĩ tondũ hena hĩndĩ ĩmwe ndacira wa mũtumia woneirwo nĩ nyina wa mũthuri. Awoneirwo nĩ? Nĩ nyina wa mũthuri. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa twathire gũcira rĩ. Nĩ ndamakire mũno kũigua mũtumia hakuhĩ nani akĩra mũriũ wake atĩrĩrĩ. Atĩ ũyũ tondũ twarĩ kwa mũtumia twarĩ kwa mũka nĩ kwa ũcira ũcio twaciragĩra rĩ. Yes. Akĩra ũyũ nyina wa mũthuri akĩra ũyũ nyina wa mũthuri wa mũtumia ũyũ rĩ. Akĩmwĩra akĩra mũriũ wake ndakwĩra atĩ wona twanina cira ũyũ rĩ mũtumia ũyũ ndũkainũke nake ũmũtige gũkũ kwao. Ũndũ ũcio no wanjiguithirie ũru mũno tondũ ona twathiĩ harĩa gũcira nĩ ndamũrire we githĩ ndwĩra mũrũguo ona twacira cira ũyũ ndakainũke na mũtumia wake amũtige gũkũ. Ngĩmũria rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma ũmahũrithanie tondũ nĩ ndarĩkia kũnyita muoka tũikare thĩ nĩgetha tũmanyitithanie marere ciana ciao na mũthuri ũyũ nĩ andũ anini tondũ mena ciana igĩrĩ. Nĩguo. Na mwanake ũyũ akoretwo marĩa mathĩna acoka andĩkwo nĩ thirikari wĩra. Rĩu mũtumia ũyũ nyina rĩ arenda kũmuoya nĩgetha akoragwo nĩ agĩsapotwo nĩ mũriũ ĩ nĩgetha mũtumia ũyũ ate. Nĩguo nĩ ngatho Kĩmotho ikara mũtambo-inĩ nĩ njũĩ Reverend nĩ egũkorwo akĩheana mawoni make hakinya nĩ ũndũ ũcio. Rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna macira makoragwo gũkũ tondũ kwĩna maũndũ maya ma kathikoti rĩ. Yes. Ona kama kũngĩkorwo kwĩna nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kihiko court. Yes. Nĩgetha maũndũ ta maya andũ maigoti-inĩ. Nĩ maũndũ moru mũno ma andũ gũkoragwo atĩ atumia nĩo maronera airĩtu arĩa marahika. Nĩ ũru mũno reke andũ mũndũ ahika reke aikare mũciĩ wake na aikare na mũthuri we na hatigakorwo hena mathĩna. Ngatho mũno Kĩmotho thengiũ mũno. Ngai mbere. Asante. Tũtige ndagĩka 2 nĩguo tũrĩkie. Ndagĩka 3. Nĩguo. Atĩrĩrĩ ũcio ũrahũrwo rĩ akĩmistritagwo rĩ rĩu icio tugo tũrauga ũhoro wa my responsibility tondũ no yona ndararĩha ndareka atĩa rĩu ũyũ agirwo nĩ rĩrĩ tondũ ndũngĩra mũndũ tigana nake uma ndũngĩra mũndũ ũguo tondũ na ndũĩ story no wamenya twĩra ndagĩka nini mũno so nĩ wega ingĩkũtara niĩ ũthiĩ counseling wambe ũthiĩ counseling na mũndũ mũkũhota kuoya
step ikinya gwa ikinya wambe umenye atiriri huri ici ri he mundu wirite tiga riu ithwe wera ri he mundu mwaritie nake ati ni akuhuraga kana ni akumistreetaga kana niki atareka ati ciana na horo ucio wa mathangi na kiri mwagiro ni ku walk step niguo menye ki kana mundu ena bata wa gucenjia tondu kihiko githondekagwo ni andu eri gitithondekagwo ni mundu umwe ni andu eri no nginya eri makoro makienda gukorwo magithie kihiko githondekeke so ni wega weke atia umenye umenye kana you know mundu ni arenda muthondeke kihiko muthie counseling muteithike uyu ungi nake ri ithe ndona ndo maundu ocia nä maå kwa kihiko court nona rä u maå ndå ta maya andå kå ingä rä ra marä njingä na kå u guo nja nä å ru må no må ndå gå thikagi atä må tige ona mwaria må tige nona rä u already you are biased ona koguo na må tinoka kwaria tondå already å renda kä mutumia ndagacokwo nake so hau already hena thina mũru mũno na nĩ wa mũthuri na mũtumia ũcio ũrathikĩrĩria niĩ ta rĩu rĩ nĩ wega mũno andũ magimare mamenye atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo we ũikarĩte ũkage wĩragwo cia mũthuri guo kana mũtumia eragwo ti wega ona hanini kana mũthuri eragwo cia mũtumia nĩ ũru mũno nĩ twathiĩ wega na mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ njũĩ na DOZ convention it's coming up na ĩgakorwo 28th of August all the way to 3rd of September arabu ũririkane atĩrĩrĩ registration nĩ bure all the atumia all the na by the way twĩna atumia athaka a powerful mũno maroka kũhunjia mĩthenya ĩyo make sure nĩ wa register okay ura register na namba rĩrĩ 0718 111 555 0718 111 register umuthi niguo ugoka ukorwo hamwe na ithuĩ arabu mwisho wa mweri Saturday ya mwisho wa mweri wothe kinya July ino ri Saturday ya mwisho wa mweri ri ni turi na Daughters of Zion ni ugoka tunyitanire hamwe na teithie marriages thank you muno makiria tukenaga muno twage na ihinda riega na ni twefundithia muno twarihiria maundu mothe maria hathirire niguo mwathani akurathime na kuongerere ugi muingi na muthereme asante mweri wa Kameme TV maingi muno ni tugite na maingi ni twaritie kuguo ngakihoka te kindu wahota gukorwo ukioya ya gukorwo giguteithia thiini wa kihiko giaku na ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo nyisanire na ithuĩ ngona kunengeria muhotani witu Shekeri ciringi 300 muhotani witu wa kana urio gwetwo Lydia Njeri niwe wihotanire mbeca icio agakorwo muhotani witu wa kana na wa muthia tukinikiriria tabarira itu ya Wednesday no ya muthenya wa umuthi Lydia Njeri niwe wihotanire Shekeri icio 300,000 Kenyan shillings au no tugwikira gaturumo gatabarira itu no tikuhinga ceceni tondu wa ngari na mundu ugwetwo Karis ni maroka uthi nambe na kurekereria kodi no ithuĩ tukarokanira muthenya wa rucio Thursday muthenya wa TBT na ndikikumerekeria de wika ni ngoragwo na kihumo wa Maina na timu ituteithagiriria muno kuma gwe chamu producer director witu na producer na andu ari othe makoragwo guku matuteithagiriria ni ngatho cia mwanya muno makiria gagotiga na thayo wa Ngai utamenye kore otarie urari magukumia tuna ni muthenya wa rucio